Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũmemerekia wa redio ũrĩ ngumo nene Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na ũrĩa onanagio nĩ andũ aingĩ ta Elephant nĩ onanĩtie matunda ma mwaka mũhĩtũku wa 2022, matunda ma thithino yake na makĩria kaũndũ akoretwo agĩtungata mwaka ũcio wa 2022 rĩrĩa tũrakoretwo tũkĩnegena gũkũ gwa social media tũkĩende arie ndeto cia scandal cia mũtumia wake. Koguo Njogu nĩ aronekana mwaka ũcio we rĩrĩa arakirĩte gwĩ kaũndũ arekaga gake personal. Njogu wa Njoroge is an owner of a big resort, mũkawa mũnene mũgemu mwena wa Keno kũrĩa kaunti ya Mũrang'a, na Njogu ũrĩa ũkenete na ihũrĩtwo nĩ gĩkeno akĩanĩrĩra ndeto ici augĩte atĩ mũkawa ũcio aũhete rĩtwa rĩa Elephant na akauga andũ marethiaga kũu makanyua makarĩa na magakoma oro kũu, na akauga atĩ to ũguo ũngĩenda gwĩka party mũkawa-inĩ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩka party ciaku, ũngĩenda gwĩka camping nĩ ũgũkorwo ũgĩka camping. Akauga coming up soon Elephants Resort Keno accommodation, camping, group, goat eating, functions, birthday parties and games. Akauga maũndũ mothe nĩ marĩonekanaga kũrĩa Elephant Resort mwena wa Keno, na andũ nĩ makorwo makĩamũkĩra ndeto icio in a very good way na makorwo magĩmũtũmĩra congratulations nyingĩ mũno mũno. Nĩ ndeto akorwo akĩrekereria mĩtandao-inĩ yake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno mũno na tũkamwendera all the very best. Make sure nĩ wa turn on your notification na nĩ wa subscribe no make sure nĩ twacemania in our next video.